Madagĩtarĩ ameyumĩririe nĩguo gũikia mateta mao kũrĩ thirikari, makiuga makoretwo makĩruta wĩra ũrĩa gũbatie, no hakinya nĩ marĩhi marĩhagwo gĩcunjĩ kĩnini makĩringithania na madagĩtarĩ arĩa angĩ. Tucemanĩte haha ta nurses a UHC tondu UHC program kuma yambĩrĩria 2020 nĩ tũkoretwo na nurses marĩ under this program na makĩrĩagwo ya mbeca iria irarĩhwo permanent and pensionable. Maugĩte mambĩrĩirie wĩra rungu rwa kandarathi ya mĩaka 3 na thirikari nĩguo gũteithĩrĩria madagĩtarĩ arĩa angĩ rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wehereirie, mena ũiguithanio atĩ thutha ũcio nĩ makandĩkwo wĩra na mũtaratara mũkinyanĩru, ũndũ ũrĩa thirikari yagĩte kũhingia nginyagia rĩu, na magatigwo makĩgucanĩrio gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya county. Rĩu twoka haha tondu ministry nĩyo yaheire nurses aya marũa na nĩyo promised nĩ makũmandĩka 2020 after 3 years. Rĩu tũriga atĩrĩrĩ, nĩ kana arĩa macoke wĩra no nginya maheo marũa ma conversion ya terms marĩo kũringana na nurses arĩa mararuta wĩra permanent and pensionable. Rĩu mehĩtĩte kwaga gũcokereria mawĩra-inĩ mao nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgetĩkĩra kũmathikĩrĩria na kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa meranĩire. Arĩa me thibitarĩ-inĩ cia national already nĩ mandĩkĩtwo, no ithuĩ arĩa twatũmirwo county governments nĩ maregete gũtwandĩka. Tũrĩtinda tũyũka haha nĩgetha tũheo permanent and pensionable, tũheo gratuity itũ na tũcenjerio terms cia employment iria twandĩkĩtwo nacio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.